na inyo honoku to ni njo ni muranyona ni ndi muhonoku mutikambiririe kuni judge ni ndaraga thi ni ndiraraga matu ni ngoka kiroko ndaraga guku na ndio muhonoku ni tondu nda toiria ri ndiraria ni cia guku cia matu ni tukerana hindi o twakini uhoro wa matu ni tigarira inaguo riu ni mukwendana nake mundu uyu ni twendana na kire oro ku mucii na kire oro guku ko guri ni ndiramuona ndiire na rinu wake ona mundu rake ona ndakihana mundu ri na kuria ni he andu mugutungana muri nywe ri muri iki ha e baba hau ri hau hati de shortcut ni muko yukania wega ri muri oku kireu riu turi guku ati kireu ya e kireu Wetago kwiyoya kwiyoya Marathi makanywa no akiona behavior cia kunywa johidire mwali Tarefi johidire mwali Ne mauka nginya makuanete Ona When we see geta meyo yaga na kazi ni uyo wake Ni ndi gwiciria no no ndu mundu ni akire maitho na ukiona maso wa bitaza Na ndu mukigu Na ndu mukigu Aha. Kya kwira ngoge tondu ni ndare icire ka icio kau kuri riu mundu ra ndonaga ungindeithia wao. Twikara thi uguo kwaria ndikire haha. Ehe muthurie haha, ndi haha na mutucirithie na haha. Ngiheana rugano ru. Mandari ngiruka. Ukihurwo mbere ya ucio. Woi kai. Ate wa ugatia. Ngiringu. Na hindi ndu beregereire mbara we. We uma musovu tukupika odoga haka mwide tu ya ume nyobe nwe kiate Ngadhiye Dakoro oka hau kira oko arire tamunu Arire? Ine Oigi atia? Ine soli ne gomora hake mwigire ile Hehehe Ni ogo soka na we? Eni Na ni ogo usagia wega? Efio Ane sile ile Sile isio de uragia da isi hede odio naga Nagade efio Ni dira holire ngania na maari mahitia Na rĩu rĩ niĩ nĩndahera na rĩu ũcio na nĩaragĩthire na ũguo ũguo nĩwe ũreyuga we ona ndũrĩ handũ riugo ũrekirwo nĩwe ũrethitanga mũciĩ nĩ twagĩcoka o kũu gacagaca-inĩ rĩ ahiki nĩ mũthaka reke njuge mũndũ ũcio nĩ mũhandicamu hakũmbwo rĩ ngai ndarĩ mũnogu nĩ kĩmũndũ kĩega nĩ gĩtume Adume, dume, dume. Adume, okay, more than ha. Egina kuyo ya nele ya wega. Tigeto dhaw neho hega. Lukuko gitigana ku ha neho fiyo. Ale jera fiyo. Hega. Egina iri amuga gaga do yoga siguwa. Itago orgasm. Oh ne, nyamuyo. Tejabuyo. Waima kwa jongure wathi kwa jongomerie tutige ni ndahika ri kamucini gakiagira ni mukwiyoya kwiyoya na kwiyoya ngugire ngwirire atiriri no na uria ukiraga kiroko ukanywa breakfast ndainyo kaigwa no wahuta ukaria ugu nuguo undu ki uhoro wa kwiyoya niguo hana Wana igira ho nduri hindi ungiuga ati ikaraga gathirange ku gathirange sa Wana igira ho ndungicoka gathirange Riu ni kwiyoya kwiyoya Ni kwiyoya Ehe A ami andikite mutimia newe mutimia mutimia wake ri phone book Kimuria ngania riu na beno ri ni a Ha we ndigithia we angake angatwa mahumbira angake ngikimwira noguo niguo I Mwana na mĩeri ĩtandatũ nĩ ndora rĩmwe. Ũkiuma ũkiũra. Ndingiuma ngĩũra. Mũndũ mwega ũkũrĩra ĩ. Nĩwona andũ aya marĩraga? Nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Agĩũka mũciĩ. Acu. Akũrĩrĩra hau. Kwanyu mũciĩ? Na wega. Akarĩra nĩkĩ? Ĩ nĩgetha ngĩcokia akĩherire. Agagũthaitha. Wega. Atĩ mũtumia ekũringwo kĩndũ aigue wega. Ngoro yake ndĩonaga mathĩna mangĩ. Niguo. Hau nema, ndeto ĩyo nĩ yama. We waringagwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndariganĩrwo nĩ mau mangĩ. Ona ũngĩnjũrikana nĩ ngwĩtĩire ta kĩ, ũtarakĩona. Ũgetana na igũrũ. Wega. Haha no ho ngwenda. Nĩ ndakorire we manyitanganĩte hau. Kũnyitana kĩ? Nĩ ararora kana kĩbũyũ gĩ kĩndũ.
Eh, magokona. Moti hewa ukore ko jita dina dina rikarika. Ndore uterwa ko na dina rikarika ndathie nyigirite. Eh. Mundu ungiona kana ka mbere mundu ucio ndarakarora. Ta mwana. Ga keri ndakarora. Ga keri ona ga gatano ndakarora. Wifage. Tiga gukiga tani urorage mwiyoere tondu hau ni hwanga ndakwirire. Ndio ndakuga we wakwirire wakwirire murio. Uti kindu kya njuragire kingi no murio. Hata keri.